Arĩmi a ng'ombe cia iria itũra rĩrĩa Kanja kaunti ya Embu nĩmarakaĩra thirikari gũtigĩrĩra nĩyaiga mĩtaratara mĩkinyanĩru thogora-rĩ wa iria nĩguo kũmagitĩra matikonage hathara makĩria rĩrĩa kũrĩ na iria rĩingĩ bũrũri-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, thogora wa ũrĩithi varĩ wa ng'ombe ũrĩ igũrũ mũno na nĩ ũndũ wa ũguo matanyaga makorwo makĩgunĩka rĩrĩa iria rĩrĩ rĩingĩ na makĩria rĩrĩa kwĩna mbura no atĩ kavindarĩ kau nĩrĩo mbei ya iria ĩkoragwo ĩrĩ nthĩ ũndũ ũtũmaga matare hathara. Rĩmwe nĩ wĩthagĩra mbei nĩ ciathiĩ igũrũ nĩ cianyũrũrũka koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Two, no wĩthĩre kĩangazi nĩ gĩaũka na ndũrarĩ mwĩbangu na iria ukethera wathi kuiga silage, I mean, kuiga kuthondeka silage ndwina iria rĩa kuiga silage, koguo iria no nginya rĩambe rĩcoke nthĩ. Thirikari rĩrĩa yatukirire ũguo thaa cingĩ nĩ tũnyitĩkagĩrĩra tondũ mbia rĩrĩa matũbana 20 liters mũndũ narituraga nginya cia kũgũra irio iria rĩgakorwo nĩ thĩna, koguo rĩu ũkaigua ta kwata hope wa gũthiĩ na mbere na kũrĩithia. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthondeka mawatho ma kũramata wendia na ũgũri wa iria nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa iria nĩ aratetheka na ũrĩmi ũyũ mavinda monthe. Thirikari no yũke ta ũrĩa ĩbecaga arĩmi a mbembe ĩkamava subsidy cia fertilizer, wanatuo no tũkene tũkĩbewa subsidy cia irio. Ngwĩciria vau nĩvo rĩu thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩtũteithia mũno, and that guaranteed minimum returns nguga wananie it is something good, nĩ ũndũ mwega ũgĩkĩrwa in the BBI report. Iria rĩrĩa rĩraũka kuma na kũrĩa nja rĩtige gũka tondũ nĩ yatũma mbei cietũ icoka nthĩ na na thirikari ĩgerie gũ support mũrĩmi athondekerwo value addition ya iria rĩake. Thirikari ĩgatũbota gũtwambatithĩria iria ũndũ matakauga rĩkagwĩcaga mangĩkorwo matuĩkĩti wega mũno rĩrĩa thaa cingĩ mbura yaura ta rĩu iria rĩkorwo rĩ rĩngĩ tũkerwo nĩ rĩagwa. Na nĩguo kũgeria kũnyihia mathĩna marĩa magũmagĩra ũrĩmi ũyũ, arĩmi makĩria ma 800 nĩ mathondekete thothaitĩ ya kũgũra na kwendia iria. Wega wa kura ĩno yetu guti mundu wakwira tia nguvire iria KCC tia nguvire Brookside we niwe ukuvira vo direct, koguo vau rionge mundu no avenagua akerwo iria nĩ rĩgwĩre nĩ rĩtĩkire iria nĩ rĩthũkire, but kuma vau ũgĩthiĩ kũvira iria tu nĩ vakuvi guti iria rĩaku ũkerwo nĩ rĩũrire. Mbere twavecagwo na 20 ĩndĩ ĩyo iria rĩarĩ nthĩ mũno nginya rĩmwe rita 15 tũgakorwo tũkĩendi tũkĩbewa na 15. Rĩu thaa ino nĩ ona ũgarũrũku mũno na nĩ tũragĩa vinya wa kũrĩma tondũ nginya kura ĩno yetu yaũka nĩ tũkĩrĩrĩtie kũraca mũno tondũ ta rĩu tũrabewa na 30 something. Mbei ciao nacio nĩ fair na rita rĩa mbere nĩ tũrabewa bonus this year ya iria, koguo ngona ĩ an advantage kwĩ mũrĩmi. Mũrĩmi ũrĩa wĩretagĩra iria tũmũrĩbaga 36 shillings, no mũrĩmi ũrĩa tũthiĩcaga field tũkaũnganĩria nĩ tũmũrĩbaga na 35. Ciringi ĩmwe ĩkarũgamĩrĩra ngarama ya kũngania iria rĩu kuma field. Ũndũ ũcio nĩ ũtethetie mũno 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 arĩmi gũtũva iria. Makĩria na kũgeria kweheria tũrĩa neme na ũndũ ũmwe na kũgĩa thoko ya iria, thothaitĩ ĩno nĩ ĩrageria gũcarĩria arĩmi aya irio cia ng'ombe iria mbagĩrĩrĩku na cia mbei ya nthĩ nĩguo kũmanyihĩria thogora wa ũrĩithi na gũtigĩrĩra mũrĩmi no agĩe na baita mbega. Through kura ya Kanja na tũnyitanĩte na andũ a Meru nĩ matũteithie tuona irio icio cia raithi iria iratũmania nĩ ta mũrĩmi ngorwo nĩ ĩratiga a big margin. Thĩinĩ wa kura ĩyo nĩ tũtethagia nĩ ũndũ wa irio, koguo nĩ ndĩrona ĩkĩte maũndũ mega na ngavota gũkorwo nĩna vinya ya kũthiĩ na mbere na kũrĩma. Nĩ tũravecana irio na bei na thogora ũrĩa wĩ nthĩ mũno in the market. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtethetie arĩmi gũka gwetũ. Igũrũ rĩa macio monthe, arĩmi aya marauga no nginyagia thirikari vamwe na anyiti itemi onthe kũrũa na ungumania thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa iria. Ũrĩa twĩci nĩ gũkorwo society nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgwa nĩ ũndũ wa ungumania, wĩyendi na andũ gũkorwo matarĩ na interest cia arĩmi arĩa mara own society icio. Ta rĩu angĩtigwa KCC ĩ factory mbega mũrĩmi akuona thirikari nĩ ĩnyitĩrĩrĩte, akorwo thirikari nĩ ĩrona mbei nĩ ĩrareta thĩna nĩ marahota gũthondeka mũrĩmi akorwo ena mbeca mbaru nĩguo wega nĩ kenda akorwo ĩrĩ nginya rĩrĩa rĩngĩva KCC nĩ ĩkũgũra. Accountability nĩyo ĩra lack thĩinĩ wa thirikari nũndũ infrastructure ĩyo yasetĩtwo ya KCC and many other parastatals tũtionaga ĩgĩteithia mũrĩmi. Thĩna nene ĩrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria macemanagia nayo nĩ ngarama nene ya ũtungata na rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra mbei ya iria ndĩragwa kana kwambatĩra kũringana na mavinda nĩguo arĩmi magunĩke. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.